Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kibra nĩ kĩmwe kĩa icigo 17 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi na kĩracoka gĩthurano-inĩ thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge Ken Okoth. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na aikia a kura 118,658 na kĩrĩ na icigo 5 cia wadi iria nĩ Woodley kana Kenyatta Golf Course, Lindi, Laini Saba, Makina na Sarang'ombe. Nja ya wabici cia IEBC cia Kibra hakuhĩ na barabara ya Ngong'u, maabithaa 371 matinda makĩheo marũa mao na kũmenyithanio na ikundi ciao magĩtanywo gũtwarwo kũrĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ. Ona maratathi ma kura thutha wa gũcabithio nĩ makinyĩtio wabici-inĩ ĩno ya IEBC marĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabithaa borithi, na ngari cia kũmakua kinyagia iceceni-inĩ cia ũikia wa kura nĩ irĩkĩtie gwethwo na marĩtwa ma aikia a kura nĩ marĩkĩtie gũcabithio mĩrango-inĩ ya iceceni ciothe 183 cia gũkũ Kibra. Ona amwe a arũgamĩrĩri a gĩthurano gĩkĩ kuma kĩama kĩa ODM mararũmĩrĩra meharĩria maya na kinyi, kuona kĩama kĩu kĩratanya gũtetera gĩturwa kĩu kĩrĩa kĩrarĩ kĩa ODM na kĩranyoterwo nĩ andũ 24. Kamiti ĩno ĩrauga iceceni imwe cia gũikia kura makĩria macukuru nĩ ihingĩtwo na arĩa maikagĩria kura kuo magathamio nĩ amu kũrĩ na kĩgeranio gĩa KCSE kĩrathiĩ na mbere. Maya magĩthiĩ na mbere, IEBC yugĩte no ĩheirwo thikũ 10 nĩguo ĩcabithie register ya aikia a kura ya Kibra ĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩrenda na ĩrĩa igoti rĩathĩte IEBC ĩneane. Kamiti ĩyo ĩkiuga register ĩyo nĩ ĩrahũthĩka gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu matigatũmwo ĩmwe kwa ĩmwe na mũtambo ta ũrĩa gũkoragwo gĩthurano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.